Haya, asanteni. Kwetukira wakiri wake Geoffrey Omenke, mubunge Gabriel Kagobe kana Gigi Kagobe wa Gatundu ya Muhuro erite commission ya urumwe wa bururi NCIC ati ndekuhota gutia thamaji iria commission iyo iramurutire ikienda ekinye mbere yayo aramithie no thaa 5 cia muthenya kumateithia na uthuthuria uria mareka wa miario yake ya tariki 21 mweri wa kana iria commission iyo yugite ni ya gucungiriria ngui rumena na irumi kuri andu amwe a bururi. Riu ni maragire undu wa gwika riu ni aboe kuna ni marenda kuoneka guku mitambo-ini ta he undu mareka koguo marakiona runire haria hahuthu na ni andu akuria gitaro gia gatagati matiguteka kuhinyiririo ringi. Marwa-ini macio Kagobe erite NCIC ati ari na mihango miingi ya bunge na ya kamiti ya bunge ya kigina iria akoragwo ari mumemba na uguo ndangihota gwikinyia mbere ya commission iyo. Riu matu ni maragirire ni mareiguire tukiuga horo wa one man one shilling one vote. Riu matu ni mega no nginya kugira mundu uria aragia horo uria yo matu tigutura twicuva gitina no nginya tume ona ithu twiko turia guku bururi wa Kenya na ni turenda gutwita andu aria turenda kuheo gitio na ithu na tuheo mbeca citu. No oritie commission iyo imuhe muthenya ungi agekinyia mbere yayo akihoya korwo kwahotekeka muthenya ucio ukorwo uri tariki 31 mweri uyu. Na gikomulece mukuthira NCIC gutugiria twitie bia mukumaka muno ithu no nginya twitie mbeca iria cicitu na no nginya twitie mbeca iria cia murutwo witu na no nginya twitie mbeca iria cia basari cia ciana citu na hau niho tuli na tutiragwa. Commission iyo yugite ni amukirite marua macio ma Kagobe na ni kumathurima imenye ikinya riria ringi megutacukia. NCIC irathuthuria miario ya mubunge ucio hindi ya kuheana basari tariki 21 mweri-ini wa kana riria aririe miario akihuranira mubango wa uiganania wa kimbeca kuria atetagia gukorwo arutwo aingi a gicigo giake mationaga uteithio wa basari uratwarana na arutwo a matura mangi ma bururi. Oho agiteta ati arutwo a Gatundu na Kiambu matigunikaga na mieke ya mathomo cukuru-ini cia kibururi iria ciri kaunti-ini iyo iria aciari ao makire kuona mieke kihiri ithukagirwo arutwo a kuma matura mangi ma bururi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.